Ni kamiti ya mwanya ya guthurima ũrĩkĩrĩria wa tabarira cia thirikari nene ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ andĩki a ministry-inĩ itiganĩte ũmũthĩ ĩgĩkinyia kaunti-ini itiganĩte mwena wa Gicuaini. Imwe cia tabarira iria ciĩkĩrĩirwo nĩ waki wa thukuru wa Ronald Ngala ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩheana mathomo ma kothi cia mĩkawa na ũrĩa ũrĩ kaunti-ini ya Kilifi. We are aware this is a flagship project that was started some time back, conceptualized in 2012, and is supposed to expand our training programs in the hospitality industry. Akiaria hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kibicho nĩeranĩire kwambiriria kwa mathomo thukuru-ini ũyũ gũgikinyiria muthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We have decided as government to do phased completion of this project that will admit most likely early next year. Ningĩ Kibicho nĩagwetete ũguni mũnene ũrĩa thukuru ũyũ kũrehera aikari ona bũrũri makĩria kuona gĩcigo gĩa Gicuaini nĩ kĩmwe kĩa iria cikoragwo ciĩhokete ũgendi na mĩhang'o ya mĩkawa. We are at 71%. You have seen some of these buildings are just about to get completed. Na pia kutakuwa na maendeleo ya biashara pia itapanda, sababu kadri watu wanakuwa wengi biashara inafanyika kwa sana. Hii utalii itatusaidia sisi na familia zetu. Ningĩ kamiti ĩno nĩ ĩkinyirie thukuru-ini wa secondary wa airĩtu wa Mama Ngina ũrĩa ũrĩ kaunti-ini ya Mombasa ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakwo rĩu ũkĩgwĩtwo ta njĩra nginyanĩru ya kwagĩrithia mathomo gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Tumekuwa hapa juu tunajua hii ni project ya maana sana. Serikali imepeana mwaka huu 100 million ndio hizo hostels za wanafunzi zikamilishwe na pia hii block imalizwe. Mwaka mwerũ wa thukuru ũyũ ũrĩa ũtanyĩte gũthamio kuma harĩa ũrĩ ũmũthĩ ũkagwetwo kũhe arutwo cikaro njega cia kwĩgĩra na mathomo ũkĩringithanio na ihinda rĩrĩ. Ulivyoambiwa shule inataka kuhamishwa hapa, and it is our desire that hiyo ifanyike kwa haraka kwa sababu kule ambako tuko we are very congested. The school started as a 2-streamed na sasa tuko 5 streams, almost 1,000 students, and therefore accommodation is really a big problem. Space is a big problem. Kamiti no hamwe na ingĩ iria ciũmbĩtwo nĩ andĩki a ministry-inĩ itiganĩte itanyĩte gũkorwo ikĩhungura kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kuona harĩa tabarĩra cia thirikari ikinyĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwagi.